atigirwo no atigira te goko gitini no ndu ni gitikiriku ra guthoma itokwirira maheni ma kakuguruka we waimonita ore mobilita muguruki utie ndo gatangika kana kauma no rore wega ngati kile mwathani kai atuturio gona thina ni ora wega rora wega kwanza na guku thini rora wega no ameona sababu dinonete kai leo gushira leo kai dukinyite wega uki sawa ni danyita we ni urani lekia bau sawa kai atikia rof kwega kuraga kai Nako kuraga niko ku ati ni matwine kai Tomatwine Mami toma tu mami please toma tu kuri aria maduta thino kai mwathani mwana wakwa ndare tima muruta thino unike giki aradika yandikirwo thaa cigana tete yandikirwo thaa cigana thaitha kushia thaitha tu na ni thaa cigana kai ni thaa kenda mwathani nini athiri asha mami mam kurega kuga ni kitu kimwera sorry kai na mbere ni ngeithi nyingi cia mwisho kai mam Ndu thimu yakwa ikutu na ni tutuvurire thoguo haya inyue aria mwaduta thino mutongoretio kai nindi oragire bwana wakwa ni asha mam kai kile dumode kile inyue ndiramwira inegenere yakwa kithiri tokumwira ndiramwira maundu maria mega ni wetha mwagire mam kai na baigire mami oniona nie ndiho nikana ngai mwathani riu nie nikindeka kai atene na johi kai karanyuaga johi nie njeda mona nyuite riu wo muratinda mugikirwo ari no abagire bara iti wabagiriria ero ni sorry johi kai karanyuaga johi nie ndioi ati njira muraikaraga atia cukuru riu mami nie ndeka nya johi ngiukira nie ndioi haya ni igeranio ati na TV riu TV yangu ikatika unumenyega atonio riru riu hau mami ndio nduriri nie adi wadanyite niki andika haha mam tika rikitu thome mwarwa nginya mwisho tondu riri tutiri niki andikite thimu FB ni ndui Facebook na ona chati ati na arata tanjira arata ake ni ariku ni mami ni ndio aratoe ni ndio arata shwa yura ibatiri machaka ya goko mam please mam ati na ndandi kai nakara turaka uga kaithe ni agathuire tu nikida dieka ndandi ndigwa no amurutire bithi ataramwenda ni makai mwamuciara ici mugatuni olimu kai ati na madawa tanjira ati kai wairimu maundu maya ici nyamu ici arandika wendu ciui itiwe muikaranagia nake kwa hakuhi madawa ni anyuaga madawa ma kulevya kai wairimu mukai muturaga na maundu maingi ate na mutera kai karanyuaga madawa ni ndio ni turona kindu akinyua ndo nako kindu akiga ha kihana kamutu Ngai na ndongiuga ni ndugaga ni glucose ngiamenya atia Ngai mwathani muriri aganginya poison na gutire mundu ungi mimi ndugaga ni glucose ate nginya coco mwathani kire riu niki coco weka mundu ndangikiuga ati ni mumbitiire mukiro ni elwo ni pole riu niki coco weka Ngai mwathani coco na mahitia mariku ni uraimagine guoko gioka mataka ya mwathani andu makiigua tiri twaitira mwana mam Ngai ndiraturaga thino na mahitianga maniruo rwingi atire mundu utarandwaraga uru mami wira wake no inegene na irumi Ngai riu mwana uyu ri inegene na irumi na niguo amwendete
kuri mwana ndirendete gukira mweno kainda mwendire mwathani ngimuthukia Ngai wairimu nawe wira waku urari kuhe stress na kuendithia kuri aciari riu ni ndamuhe stress atia ni muraruaga maki no wabagiriria kiria bara iti wabagiria bara Ngai riu ni kunguthikio Kai mami maro ma ni maraihu ona matuthome ni marithira Ngai njohi ya baba nayo yatumire twage umenyereri mwega icio ni thina ni ndana mwya maita maigana mutigane na njohi ya tho mami ni utinie ni mubira nawe TV watumire nduike ngombo yaku ona bara ni ndana rwani iguru riaku itakuhota gugutiga ndamwiria ati horo wa TV no bageira bara ni jari na thina nake riu ma TV riu timwiraga ndamwiraga TV no muguthi na mumitigio hau na muguthi mumicoke mami thina ni mubi tini amboleke thimu nawe urari saitani mutharabaini ndararanga na thimu gitanda-ini giakwa nginya gugakia Facebook we wanduire ngombo na nundi mwiraga ati tusiringi tutano ango kajiranga nenda ta cia ciringi 5 riu tone ni cira muikia ino thimu yaku iko ni kuraga nguraga ati o chati o gucati mami ni nditaga thimu-ini ati we wicindwe na ni we wecindithia Ngai thimu ni ro igituika mundu Ngai thimu ni ndi mugore thimu ituike patio ya gikuo kianyu mami thoma tu mutiga kurira mami riu ndadieko thimu ndigwetirie tumuhurire na nduraigu eko eno yakwa namba yake ehana tumwitete atia thimu-ini mami riu ni njoi etagwo atia ndunjire namba yake na kiongo 0722 944 321 mwathani Jehova Ngai tame ni mutenja mwathani kana ndunjire kana wanjira iria njega mirora yakwa na wiki undu urathira Ngai mwathani riu tutiki Ngai ndigwo kugoroka mwathani Ngai Ngai mwana wakwa thio uguo Ngai ni mteja nake thogwa twikire ki mami riu maititi make riu thimu ni yake ni naku kungi tukumite na ku Ngai sa tu haha riu haya arata akwa mwanyonirie ng'ethe mwenyewe tiga kanyoni Kai maramugeraga ngero eriku mwathani ng'ethe mwenyewe riu yo ni ndwara kwiragwo anyonie kanyoni wa ng'ethe no riu ri ng'ethe githe tiwe mune tiga matukutuku haya wanyonirie ng'ethe mwenyewe tiga kanyoni madawa no inyue mwanyonirie windi ni ndui cannabis hai kiubithio ni kiubithio kana ni kiubutho mwisho ni cocaine Nona mwana guthuka nikio karagia taka ngoma Ngai tuge gathirire tene mwathani no mwiri na mwana guthuka Ngai ndadi nawe wagire kurugama gatagati ka mucici waku ukirekereria mami aguteithie mbao hari cucu na mena cucu Ngai hiyo ndadi nikieka tamwirie mutigane nani na thongu na mutiguaga mami ni kideka thina wakwa na thongu ni wanyu riu tinie ni mubi mam tiga kuguhania ati mwisho wa uhoro madawa ni mwanyumania Ngai tiga kurira mam tiga kurira no na mathe
Ni mathirire nawe rete turekie. Ate if you love me, you have 30 minutes from 3 p.m. to save me. Nĩthaciigana rĩu? Nĩ thaa kenda na ndagĩka ithano. Guy, to save me, I'm at the bridge. Bridge? Guy, ndũngĩũka tũka. I'm at the bridge. Gisha nĩ harĩa kĩanda. Guy, ndũhiũhe. Ndũkwĩra thoguo atĩ. We, atĩ nĩkĩ thimũ nawe ũigaga ĩrĩ mteja. Nĩndũĩ. Rĩu rĩ. Kwĩna kathina gatarĩ kega. Kandui kwa mutambiraga nĩndũĩ. Rĩu rĩ ũtwake kwa mutauga nĩndũĩ kĩna thĩna. Kana tũingĩre nyũmba tũkwĩre. Aca mbĩrĩra ya vanenda kugwa vangwe kana aca ikara. Basi tũikare thĩ. Rĩu rĩ. Haya. Ũkono ũgĩũka vakuvi na nĩuguo ti kwega nĩkuo kũrathiĩ atĩa. Okay sawa. Mbĩra itu rĩmwe. Mwĩre wa irimũ. Niĩ nĩndũĩ. Okay sawa rekigwĩre niĩ nyuma bafu nĩ nguo ngũhũraga. Rĩu gũtagenda straight to the point. What happened? Mumbi ahũrĩra thimũ. Ajira ati hena marũa gũtigĩte sitting room. Rĩu ajira ati rĩu twaga kũmathoma rĩ. Rĩu rĩ mathome tu please. Tuthome makai. Nĩ marũa kana nĩ composition page igĩrĩ. Mathoma tu. Niĩ na ndingĩhota gũthoma no ndĩ na miwani. Wairi mũndũ tũthomere. Niĩ ndingĩthoma, niĩ ndithoma kwĩma mĩthoma. Rĩu rĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ care of kwega kuraga. Kone kuga Mumbi ndaivo. Amenya manima nditu ugo niguo tureci. Matiga kumakanda. Uima wenyitie ma. Haya. Rĩu ta imagine masaka ya gũkũ gwitu. Haya ate kuri aria maduta thĩ ĩno. Kone kuga in short my Mumbi is dead. Daddy please. Amenya ni painful. Let us think now. What went wrong, Samia? Need to get the need to talk about it later. Akauntanti mugima wa akaunti. Kunywa njohi na hadita. Nĩgũthiĩ nduru ya ngavana nyuĩte ndiũĩ ngavana mĩĩkĩte. Tigo kũthima. Ndoko handũ ha kũruta wĩra rĩ nĩgũthiĩ kũnyua. Wĩra ngavana. Wambĩrĩria atĩa rĩu? Nĩgũthiĩ nduru ya ngavana nyuĩte. Aya ndũkathugume hau. Ingĩra nyũmba ũngĩkorwo nĩ ciana ũkĩthuguma nja. Aya mathi nyũmba katia. Ukira. Ndũkire. Ũkũgathugume nyũmba. Rĩu nĩ mĩtugo ĩrĩkũ? Ndũkũbutwo wĩra ma. Ndĩmũthwo nĩ kwa mandĩkĩtwo kĩaũrĩ. Ingĩra nyũmba. Na iratũ. Reke ngũ. Ota. Ndũkĩ. Yara iratũ ciakwa we. Pasana viatu yangu. Unaniangusha kwa nini? Ukira. Wewe nimetukweli. Sasa ndio kubwa. Unanipeleka sana. Ikarathi. Ile wa elimu. Kai kurathi atia.
Utakire nondo kurathia. Miaka ino iri ugarurukite kugaruruka. I'm just eating, hakuna kitu kingine. Wale mulia. Kwani kuna kitu kingine unaona? Riu ungivutwo wira tungika atia? Ningivutwo wira nuru. Ama nivutwo abo. Niromea tuikaraga nyumba cia kanju tungithiku. Nimeravutwa nuru. Tamia ni ukugwa. Riu ni ndu nyinwa imu. Ikara wega ni ukugwa. Akate ni nyinwa imu bai tiga mame. Ikara wega. Wacha nilale yaki. Sasa Tamia ukirama ni ukugwa. Ane ikarira wega ithia waithimu. akizu wacha nilale. Nanyara komini aturembo mame ne kona ngana. Wacha mimi nilale yaki. Kwenda we kufatara kwaria na thoguo we na mami. Sawa, alia nao. Ana baba no alia na ke dawa zogo. Alia nao. Mira, claro. Hello. Nete madam. Ekorega. Dera you know. Mrs. Makothe. Eh. Ngwenda kwaria nake ndaroya thimu ari hau ijati nake. Aca ndari wira-ini. Ole na thiko igiri ateriga wira. Ati thiku igiri. Atokite wira. Ndegiro munene akiuga ne guthii kumwetha. Tondu na thimu yake nene aramuhuririte no ndaroya thimu. Ndiyo niki kina thina. Sawa. Kai hena thina wothe? Hati thina. Aya, thank you. Next time. Makothe. Ona kwa thiku igiri nduthiite wira. Nyinwa imu riu ni ndu. Tame ni uthatha kana wira na ni urathaka na maisha. Wakitio. Thiku igiri utura. Tiga mame, wacha nilale yaki. Ibu tiga. Uga thina waku ni uriku Makothe tamenya. Sincerely ikara thi unjire. Ndi no ndungitamenya ndo wakwira thoguo ni. Aki mtiga nihara. Wacha nilale. Ni ukunywa kindu. Nikuria ni ukuria. Riu ni ndu. Mwambie hata udako. Makothe. Unaona kunjigua ndandikwira thoguo. Komaga hau.
Nĩ kwega mũno maitũ. Nĩ atĩa nĩ wauka nĩ atĩa? Ũroneka ũrũĩrĩte ũkamboeka piũ maitũ, nĩ kwa kũrĩ atĩa? Rĩu rĩ, kwĩna gathĩna kanini keho. Naigua kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrire tene. Nĩguo maitũ, ĩyo nĩ thimũ ya Kĩembu na no ya Gĩkũũ. Ona Kĩmĩrũ ĩkuo. Rĩu rĩ, hena gathĩna karĩkũ na Makothe. Gathĩna ka ndũĩ maitũ. Rĩu rĩ, Makothe ĩ, ndiramenya kwathire atĩa. Nĩ atĩa? Atuĩkire rĩu wa kũnyua njohi. Aumagĩra wĩra ona mathaa matakinyĩte. Eni rĩu nĩ mũnyuĩre wake ũkamakia. Ti Makothe ũrĩa wakwa. Nĩramũkorire mũthenya wĩingĩ taũni. Niwa nĩkwanire ithire tondũ ndingĩenda tuĩke kwanza nĩ mwana wakwa niĩ. Ũguo nĩronire avana. Aĩ kũrĩ u. Ta rĩu ndamũtiga akoma hau gĩtĩ-inĩ. Amamĩte. Na nĩ thaa cigana. Ndaĩ wĩra. Ndanathiĩ ndahũra wabici rĩ, manjĩra atĩ ira na ũmũthĩ rĩ, ndathiĩte wĩra. Rĩu maitũ ĩ, tatigambĩte nyũkũ ĩ, aũkaiguire ndeto cia mũvĩci. Tondũ nĩmwĩrĩte na nĩtakwa atambĩtĩkagia. Tatiga nĩmwĩte. Nginwa Makothe. Nginwa Makothe. Wĩkũ? Ũka. Kakwathia atĩa tondũ mwarũgama njĩra rĩ? Ũka tikũthiĩ atĩa ũka wĩiguĩre. Kakwathia atĩa tondũ mũtiraria. Twĩ ũhoro wa kũrũgama njĩra. Ngwĩraga na ndwĩgucaga ndũmbĩtĩkagia we. Ũka rĩu wĩiguĩre. Nĩ kakwathia atĩa? Ũyũ mwarĩgu nĩ waũka. Mwarĩ ũrĩkũ? Kwa wĩ arĩegana. Tembea huko umuone. Nginwa Makothe. Nagwĩta. Nĩguo guo ũhoro wa mũvĩci guo. Mũvĩci ũrĩkũ? Ndũngĩciria nĩ ũrĩkũ kwata kuona maitũ guava. Anyuĩte tũraga mamĩte kũrĩa ũguo njĩrarĩ. Taũni. Gũtũcambithia. Ũũ nĩ maitũ. Ĩa. Akanyua ndũĩ. Gwĩgwĩciria nĩ cai. Angĩtura kũnyua atĩa? Nĩ ũndũ wa mũngi ũyũ. Umuvete stress. Mbuga nyunya nĩ ũndũ wa stress. Kwa nyunya nĩ ũndũ wa ndũĩ. Akorwo enuka mũciĩ gũtingĩka rĩkaĩ. Nĩ atuĩkire mbiribiri kĩgirie kĩa mwana nyua akomena kũrĩa gũkoma nĩ ndũĩ. We tondũ no guo mbecaga stress rĩ, niĩ nĩ nyunyaga. Tathikĩria ũigũ rĩa gũkwĩra. No nginya ũkorwo kwĩna kĩrĩa yekĩte nĩgetha mwana ũcio akagĩa stress. Mũtamũri ũigue aya ava rĩu. Na wĩigue thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũmenye mũciĩ. Ndũrakaragĩrwa na ndũthekagua. Ũũ nĩ mũciĩ. Nenda kũria atĩrĩrĩ. Ũravangire kũnthũkĩria Makothe arware stress ya ume ngoma nĩ ũndũ waku. Nyinu wa irimu aumire kwenyu na mana ukiuga Makothe ambure pio. Rĩu mami rĩ, ũthũrĩire ũguo kĩ? Kweli no njuke baba no njuke kũhika atĩ ndĩna intention ya gũthũkia mũciĩ wakwa niĩ? No haraganie mũciĩ wakwa niĩ? Ndĩragwĩtĩte nĩguo ũthikĩrĩrie ũrĩa mũvĩci gwĩkĩte. Maitũ tatiga ngwĩre. Ũndũ ũrĩa nakwĩra kuma rĩu avikire gũkũ mĩaka ĩyo mĩingĩ. Ũcio mũvĩci wakwa Makothe. Athũkĩtwe nĩ ng'ina ũyũ. Ngamũciara ngacoka ngamũthũkia. We wanegwe ruo rwa mwana we. Wanaciara wanathiĩ mataneti. Mũndũ no aciara mwana wake acokia mwanange. Ni utarakĩgua ruo ũramakua nĩ ndũĩ. Papa. Kaĩ wathiĩ nda tũtirĩkĩtie kwaria ndeto icio. Rĩu maitũ cira ũcio ũguo ĩvana rĩu ndĩngĩcirĩka mamigua avana ũguo. Ũyũ nĩ kĩndũ mbaya. Tonyava maitũ ngĩkwenũkagia ũkinye mũciĩ tũgacira mũthenya wĩngĩ. Katũgũciraga ndũĩ. Angate cira yo athiĩ akerũnge mĩtugo. Nĩgetha mũthuri acoke nyũmba. Yaku nĩ werũngire. Maitũ tonyava nĩngĩkũiga taũni tigana na nyũkwe. Tondũ ũyũ mimi najua mimi ndio ndawa yake. Ũviũrĩtie njono thiĩte kũ? Kĩthi gũtonya ngari. Nĩ amũrũme guo Makothe. Na ndũngĩgua. Na kwĩrwo gwate njĩra no thiĩ ũrĩa ũkire. Mami, ndũkamake. Thiĩ na wega tu. Huyu tutapatana naye.
Ngino makothe. Tatiga ngwire. Riwe we susu no we susu taina kirira. Ndungivota naye gutethia naye mundu. Ba wekirira ongireta na ndoi. Kota kuona ni mundu murume wane na nderu ni kwa ni mwenju. Ngakuma vande tuicio tuivwa ngino makothe. We. Ngino mwana ucio ngatita mwana uria wakuvikite varia runyenje. Riu mwire twagorwa gukwa twike mbura matu tucoke tutwike ni tore wakwa runyenje. We ndagitari. Akora ndavundithwa ndavune ngina nyene ni ngoka kumuvundithia. Ngino makothe mbura matu ndefu. Watwikire ndagitari ri na kurutire kwenyu tese kwandika naye we. Watwikire ndagitari ri ndimwirite thiko ciigana na kurutire kwenyu tae na kithomo ru no menyire nginya kwe andu matai matu ngakwiria atiriri mwire tucio ni mwirite thiko ciigana ni mukanitie thiko ciigana taroria ri kwanza ni wamba kuroria njwiri uri njete ndwe gutuma nyuma moho ni wagwakwa kweli uroreti uguo wenda kwenje ndu kwete itae ndinjito ona nuragire wa ndinjito kana ona nikyo gwekirite suti umuthi utherete muno mene mundu murume wendagira mukocio ndu yangwe ko mwendagira ndui ukai na ikwari mutigeni ka wendagira mwana ucio ndui no gekira suti umuthi ni undu nukumurai kiriko nuguka ni aguka ngino makothe finally from there Yomo kuwe tuonane no nginya menye woka wairimu ndurajariria wairimu Mamire nikiri muritidaga mukinjambia muthenya cukuru turagucambia ate kore jingi manonita gwika kigeranio ukwagwika ni undu waki kai gwathii ate ni undu wa fithi ndurihiirwo fithi ukaitha gwe guikara atia ndarajirie muthenya ungi athi kuriha kindu kirihe ndukauge ukaitha gwe guikara atia ukari mundu watuho ati aturuga ate wairimu mama migotire kindu kirihe onaki ukaitha gwe guikara atia no mami ni mujambithagia o muthenya wairimu makothe no milk card wairimu makothe no gate pass wairimu makothe o hindi wairimu makothe yo ndibona tiga maundu macio mothe mbeca ici no koni cia aranyua nyere njekira tiriri ndinahura anyuite araraga gitumbe-ini no kwa mbeca icio ciothe ni ciareka ati ni ndinahura thimu nigetha njuke twarire na inyui ati ni wira kwa gutinda ukingirira baba ona ndadi ndari mahitia ati you are to blame 80% ati ke wairimu ni you are to blame 80% njakuria munyure wa thongu uragutiria ku na ninde muguragira
Wairimu. He. Omwenda kunyonia atia? Tene nicio blame. Ndimumagaragia ngamutwara njohi-ini. Haiya. No menye Mumbi ni gukamaroka. Ati Mumbi ni gukaroka? Ii. Wa mutiga ku? Twanire nake atiriri. Athe wira-ini ha baba. Mukanya nake nigetha twote kwanira turi ithuothe. Tuge atia? Watanjira atiriri Wairimu. Urenda kunjira gutuika munywira kwa thogo na nindomete? No mamita njira atiriri. Mundu ndacenjagia wa rimwe. Dadi ari mundu mwega, mundu wa kanitha. Riu atwikire munyui wa njohi. Nini ndimukundagia kuna giciko tari ndawa? Ikatiriri. Etera nigetha o Mumbi moke nigetha twote kwanira turi ithuothe. Tondu ni nie muru. Nie ona ngikora tukwa guteisha na Mumbi. Twina matu na tuna mwitho ni tuonaga na nituiguaga. Haiya. Ate? Ukai mukwenda ate? Mam, wenda kwa rudire kakigarania riu nie? Ngai nitamenya undu ucio umakitie biũ na niguturania na Wairimu haha. Uruga makite atia? Ni ndire expect thogu akorwo arihite. Itu ndio kuna ku expect gutire We, kariri manguru. Weshe. Ndaria ma. Tiganai, utaikara thi Mumbi. Ngaguina. Riu niki uyu? Kana ke. I think that's where we differ with you. But she's to blame. We, uhe mam gitio. Mwikara gate ta mutari sisters ya andu aya. Sister ya thaa cigana. Ai, ndeto icio ni ithire ma. Ngai ti Mamu, thina wa mwiritu ukoragwo wiki. Uche Mumbi gutinda ugicaidi na mami nginye na mahiti. Takira, we ndutinda ucaidi na dadi hindi ciothe. Mugutinda koragwo mundu responsible tigo yo muthuki. We, utigane na mamu. Utigane dadi nwe thina mutheri. Tatigana na mamu ndakwira. atiriri muranagia ki. Muthenya uria ungi mutiranegena muranegenere hakuhi gucina na riko. We kiri nditigireire mugiuka na thogu ariko tukiarie. Ndamutiga tauni ni aroka. Wina mata kuingira kuria ndia kunywa mikefe. Iwe no ambire ringi. Tiga hakiri wira ndaika igire igire. No mami kira dadi okete ri. No tukoro tugaraniria. Kigwere ni kinyonaga tari wethe want to blame ndu wa mathina ma dadi. Niki ikoragwo ikiru na kiritu giki. Nikideka nimefanya. Nikimfanya. Ma. Watu waria ngugaga ninyonaga what is the problem. Wairimu, otagitime ciugo civilized tete utumia ta mundu tai na guo. Haya, rekidekane na makwa uncivilized, alafu nikimaliza no translate na maku civilized. Endele. Ima digekera na mwire tutoyo mu. Mutembe mutiaranirie. Na mamida kigore atiriri. He kindu rehaga nyumba. Ati? Uri niki uyu arauga? No kureterekana he kindu rehaga nyumba ino. Ni gutiri undu wonaga ngika nyumba ino. Na mamiguri atiriri. Mapatero ma nyumba ino ri uhingagia mariku. Ndoi wira uria ndutaga Wairimu. No thambagia guku. No huraga nguo. No rimaga. No huraga nginya nguo. Ucio ti wira. Okay sawa, nake dadiri ahingagia mariku. Ndadigire ti onake othukumaga karehe mbeca. Good. Haya, mushahara wa dadiri ni mbeca cigana? Ikiruta 40,000. Haya, okay. Mweri ni umwe tuhuthagira mbeca ta cigana? O hau ite-ini uguo. Bas, thina wiha. Tigana na thogu. Atiriri. Tanjira atiriri. Angikoro mushahara wa dadiri na expenditure ituri ni maita meriri. Tondu ndona hari oregereire Wairimu ri. Thogu gutiri undu ungi no kunywa njohi na mbeca icio ciothe no kunywa nyuaga njohi. Ndeto cia kunywa mishara yako ira mako. Ndeto cia kunywa mishara yako ira mako. Tamba ikare hau the unjira atiriri ciana cingatirwo niki. Mami. Iri uri dadi oka ona ndungimureka
Wairimu kira. Wairimu I'm telling you tell again and again. Wairimu ni okire ona kwa first born kana ni kwa hiro kanene muno. Haya, nduka ngetha tuiganane nawe. Haya, tuiganane nawe. Nuona ciana nĩ ciaku itũraga haha nawe ũtũraga njohi-inĩ ndũkamenya makoraganĩra. Mbeca cia bithi ũratwarire kũ? Wanja atĩ nĩ wathiĩ kũrĩa? Ingĩrega gũtũtĩga tũtio. Gũkũ nĩ negene mũtumia, negene gũkũ na mũndũ ndangĩikarikia na thayũ. Wewe ũkaga ũkeka atĩa? Ona tũnegenagĩra haha. Ũrĩkia kũnegena nĩ tũkwaria. Kĩarie mũnene tũkũigue. Ndakira. Wairimu na Mumbi. Ucio nĩguo thĩna ũrĩa tũtũraga naguo gũkũ nyũmba ĩno. Wairimu I'm telling you about terrible mother. Mumbi. Hii sijui ni nini baya. Ndũkĩmethere ũngĩ ũkũmaciara. A terrible mother. On you cool down nĩ tũkwaria. Rĩu nĩ twĩrĩ kũraha ciana rĩu mathi maketha nyina ũngĩ kũ? Yani mũndũ gũkũ ndagakira. Yani nakwĩra gũkũ ngoragwo thaa ciothe nĩ kerere. Ngĩkira ngiuma nyũmba ngĩcoka. Ndũkĩmere makũrĩrie. Ya Wairimu. Ana no areke mbarie gũkũ. Yani nginya thimũ rĩa gũkũ na mũ blacklistire. Tondu angĩmwĩra thimũ guo na gakora nĩ wĩra nĩ kerere. Ũgakĩnjigua ũguo. Ũgakĩnjigua ona kũngĩkahĩa. Wewe ugĩte ũguo maita megana. Ũngĩkaigua ngakũhũrĩra thimũ. Wakinya kĩboyo ta mũmĩbũru. Ta kuoya wega nĩ kanyua kũnegena. Anyway, that's the kind of life tukoragwo nayo gũkũ na mami wenyu. Kanyu kawe gaku wega tikiraga we nginya kũrĩ niĩ. Ũcoke ũtinde ũkĩnjĩra rĩu kĩrĩa kũruti kũruma. Nĩkĩ? Niyo nĩkĩo ũranyumania na nĩkĩo ũkũnyumania. You can be sure. Ũyũ nĩ akũnyumania. Tarĩu andũ arĩte wana ndingĩririkana by the way I'm even very sorry. Mere makũrĩrie. I'm even very sorry tondu niona ni arivete visio yenu hata hii karatasi na vikiri nilikuwa nimesahau. Ukinegenero kanegenero na ndunginyita undu. I'm very sorry ndio hiyo. Hiyo ilikuwa. Na vile nikasahau. Unaona hada thino. Unaona? Abo tagirira. Anyway. Fithi nĩ ndĩhe tucoke cukuru. Thĩna wĩha. Hebu tumalize hiyo maneno. Tafadhali wachane tumalize hiyo maneno. Otherwise Wairimu na Mumbi mtarudi shule. Lakini ni vizuri niliposikia Morgan tumurenda twarie. Na moni ene twagirire twarie no wega mukoro mukimenya kira kirande guku. Uyu ni kio ranyumani uyu. No ndo ndaturaka wa kumututa. Twakivotana. Ndio hiyo. Wewe ũrariganĩirwo nĩ kĩruma gĩakinya kũingatu. We mwega mũno. Wandu ara nginya wanginyie ura expect anjo peke yake. Anyway, no menda mucoke cukuru. Mucoke college and I'm very sorry. Wana no wega mucirie muke twarie. Ndio uranunga njohi rĩ. Ndukwenda kwĩra ũhoro wa njohi wa njohi. Mamu enyu agakira rĩ. Ndukire ngurive mami. Nĩ mũracoka college. Ayo mwena tikiti? Nĩngũheo nĩ mama. Kĩheo. Sawa. Sawa. Bio kaheo. Mere maukinya cukuru. Cukuru ndaigana rĩmwe rĩa ranji. Ona ciana konuma tondũ niĩ ndirĩ na mbeca. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũraga ndĩ ngombo yaku haha. Ndũraga nĩ niĩ thambagia gũkũ ngĩkũrĩmagĩra ngĩkamara mangĩ. No we nĩ we wonaga wĩra ũrĩa mũnene ũrutaga. Na we ũngirĩre. Akira, mama tatigana nake. Tatigana nake mama. Aya. Na kwero ndo. Kira ngorivage mbeca. Ukire ngorivage gukira. Ucio ukoro we wĩra. Toka Mumbi. Wewe tutaonana mimi nimerudi. Sasa bye. Tukaanile.
Sasa ni. Hana si andui. Sasa nini mbaya? Ukawa wewe alidetie kwa wote wale ndio tigeza wagera mundu ngero. Nini shinda? Kiroko tigire wekate. Kwambikire ate gutauga wari murambikire. Twarikanire nguo aruto gekate. Riu ndeto cia nguo nicio ramba kuma kiroko riu nicio rauka kumva kiroko thira na kinya nyomba. Tondu cio tiondu wekire. Gutiga warekia nguo mbafu inyuage mai ri. Na ringi ndirahura hau ri. Kuwe ti kuherithia. Ino mikoro very pete wena ndikwere go. Ah. Na tone go wese kona na go no go wese muno gukira maundu monde. Mundu agikinya wana ona wele urega ku avoid instances cia inegene niki. Ni sawa nenegua. No ndakwira atiriri nitigocoka gukuhura kwanza icio ire mborera ni guciona. Ndina thina. Ucoke utige thabuni uhana gicuru. Ngwenegene ruri onthe ni andu thini we. Can you come out clearly? Yes, tondu twarikanire wega. Waruta nguo woe nguo wega wikire ndoini na ndoire hau bafu. Ni sawa. Kuwe ti kunyenuha. Nenegua riu. Negua riu. Ugo ona ndrona ndurigwo ri guilty. Yura na andu tatu yangu uria negene ruri onthe wambiririo wa thaa ndonyire nyomba ino. You are not talenting. The problem yaku ithia irimu ni atiriri nduri we ona ri guilty ndaikone yo. Ona ngika kiundu ndionaga ri guilty ucoka wa ukanjokeria. Nyina wa irimu we kanua, nyina wa irimu no tukutuku, nyina wa irimu. Nagena ba tutaka monge gatete savini ndigwetwo ni rwaku. Sukari ino wakanaguo. Te sukari kwa na mombe rumbuke na sukari. Wagire ndronie no wanywa ndufia. Wana uga mutigire mbia cia sukari kana cia mutungira ya gutiga kanwa ni negene tura negena. Ura mugumbuke na gona leo kana guo. Tondu ruku endi na mbeca wagaguka na guri no ri thie nduka-ini. Muganyora ngena ukana mutu utetia ngando gane kwa nira tambia ati kwina mutu wengi. Sasa ningejua je kama iko ama iko. Kelele. Oye, tío. Ino. Nisia kwa ino? Ndiwe ndakirira. Nendo kamekire jutha ni ria mwana. Ikwe. Gutire handu ithe wa irimu ta gupikira kuoro nako. Riu ni thani. Ungepike ni uthani le tano kina cia tia. Yani na Ni thani urareka ni irio. Nona. Kaundu kothe no nginya ukangeti kuora out of it. Riu wathiku. Igore sake. Ithe wa irimu wathiku. Wathiku kuri atumia. Ndira menya ni thino riku ina yo. Wakithiko. Ugothia wako. Nikuwathie najua. We. Najua kwenye unaenda. We. Kwetiwaga haha thingi. Nijue nikuwathie. Thie, I don't care. Kuria tindaga. Thie. Urete ndige kuma thutha ati ndugathie. Enda. Mundu wa gutindagitio ati ndothie. Kagura makia. Mundu no gwetwa ati hindi ciothe no nyina wa irimu anganyina wa irimu ki ndie no horo nawe no ugetheira mungu ti uthaira ringi ningo ikongithia kiranu ni maheni
Snap, Wewe ni keki uru nawe. Wana tari keki uru. Ni nguonaga. He, unanja kenda kuona TV atakire yaku. Haiya. Mwiro tuna ni ukuhe gitio. Eka ule wikaga warakara. Haja. Kiteo ri ni wihe nguhe. Eni, tifiti ya mundu. Na weni no ndigithi. Kondo kwenda guthukio thura. Ndiragwitigira. Ani ndirage gwitigira. He, mundu iciragia ta mundu muriu hano ithoguo. Igwa no uraria. Eni. Nawe hakiri ciaku ithukite we nori mota wa mam. Niko girira. Wae. No wambiriria. Katibi atakire yaku ndugirire. Kigwere. Ule katakaire tu hindi yo. Kigwere. Ni ndikuru kuriwe. Tandora ucoka Na niere gitio ri ni ukuhe. Ukuru waku ndira utambura. Ni ungirire. Kana ndure no gucanyisha fashi thai. Haiya.